turacangithirio bia o haha o Mr. Charles yo ngimwiraga Charles ndotweriaga Charles aritha uyu mzee anakuwa na huruma nyingi ngimwira ndotwerie mwana kagoka agatwira ni akuithia ithe hey ni baba wa mundu kiugo baba wa mundu no kihinya na toni oy bishop uyu ni wa ngoro njega ni wa compassion iri ayuka kinjira ngimwa athuri ungikwirwo ni baba wanyu ri thie we Pastor Julius ayuka we Pastor Julius agikimutariria baba one akua andora me ngoro njega mungia kumenyerera ni ihuthagirwo uru. Praise the name of the Lord. Ona atumia na iretu aria mwe ngoro njega mwimenyererei nginya miri yanyu. Take good care of yourself. Atumia na iretu aria mwe ngoro njega tha ingi ni hari handu habataire ukaruta ndwara gatiga gutwika na ngoro iyo ni mukuhuthika uru muno. Praise the name of the Lord. Kande yuka he Julius o ikiriraga yakorire haria twi mwako-ini kiriraga Did Bishop what I'm going through. Ake Julius na tha ciake ri akirathuri uria meka marute maigana Mary gikira Julius na Pastor Frank agana umwana nao ngimutuma mathiko ngimera githii tondu muruci ne kwirwo ni itheri na ni wakanithari mutware wakinya hindi ya bica bica mbere ni na mutumia wa mutigaire mutumia gikiumira kihororo picha wega. Picha ya pili tutapiga watoto wa marehemu. Muru ithe ito ne kumera aikarite thi Julius na Frank ri makarora thutha ni marare moko muria ndakwira ndaumerire handu ndagwetirwo ona gutioriri ku ria muicerire Julius ajiarire na kinde gutire handu Frank na Julius Mary to ne marathikana na Frank akejera ndimuhe kihoti gya guitiriria ithanduku maguta ngimana maguta na ndathimi no na magikinya kou makoria muhunjia wigano ena githii arathiu andu aria me ngoro njega kuhuthika oru ni hakuhe na raithi muno. Frank maje Frank na Julius majira tugwika atia kamera ndikwenda orimu thikana imwege atia mujerire ndimuhe kihoti mugeke atia mugathikane makajera muhunjia ya we guku twi nyumba ria nguku nuthu e wika kamera ucio mwathaka na inyuĩ no ekumuria. Praise the name of the Lord. Riria macokire guku kandeo ritho na riria oka guku ringi tundu turi me ngoro njega Frank meka mathabu kuria meguthiite na Ivasha na kuu thiini kamera ugo nugo guthia mundu wi ngoro njega angia kwimenyerera ni ahuthikaga. Praise the name of the Lord. Mr. Charles okira kunjira ria muizo Mr. Charles ne ndarikana wetirio bia ati me rifaro KU rifaro kaja twari ala Mr. Charles ngiona somoraga thimu uri ikarago ngiona agitindika murigo agitindikaga 10 ritho na riu na ne jere atumete ingi ritho na riu nginya umuthi uria wetirie Mr. Charles mbeca guku ndari akatha rarioka andu aria me ngoro njega ni mahuthagirwo no ndikiuria giakwa ni kimwe despite the challenges will you
Hihi wewe muhuri biacara, kambuni ona kana gikundi, na ni uretha kambuni ino wigiriki ingigwetagiria murigo ukinyaniri ikiro kuma bururi wa China, tiga gwetha ringi. Cheek Logistics niyo kambuni iria wikaine na wihokeku na ukinyaniria wa motungata hari kugira na kurehe indo guku Kenya kuma bururi wa China. Cheek Logistics ni ithuĩ tũrĩ na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ gũkũgĩrĩra indo ngũrani imwe kwa imwe kuma kũrĩ kambuni thondeki kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Ikinya gwa ikinya tũtigagĩrĩra atĩ indo ciothe iria twĩtĩtie nĩ ikinyanĩirie gĩkĩro kĩa igũrũ o ta wendi waku. Twarĩkia kũharĩria mũrigo tũgatigĩrĩra nĩ wekĩrwo ndege kana meri na ciakinya Kenya tũgakũigĩra wega thĩinĩ wa warehouse itũ tũgagweterera ũgĩre. Wĩra ũyũ wothe tũkũrutagĩra na wendo, ũigĩrĩrĩki na ũma na thogora witũ ũtwaranaga na mũhuko waku. Rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Cheek Logistics ni mũrata waku wa hakuhĩ. Aria na ithuĩ kũgerera namba ya thimũ 0723 527061 kana +86 131 4445 1542. Cheek Logistics, your partner in global logistics.